Kwa ivinda rĩa miaka ĩrĩ mĩvĩtũku, nyũmba cia mohoro ikoretwo ikĩgũmĩrwo nĩ ivuvũkanio iria icũngĩrĩirie nyũmba imwe cia mohoro kũvingwo na makiri ma aruti ma wĩra kũvutwo. Kanjũ ya ũramati wa nyũmba cia mohoro bũrũri-inĩ MCK mbere ya kamĩtĩ ya ũkinyanĩria wa kĩrĩu mbunge-inĩ yugĩte maya macũngĩrĩirio nĩ thogora wa igũrũ wa marũa ma ũmemerekia marĩa maheanagwo nĩ thirikari. 90% of the media houses in this country cannot meet their basic obligations. That means they cannot pay salaries, they cannot pay their license fees, they can't pay electricity, and they can't meet their statutory obligation, including tax and all that. So at the level of traditional media, the state of the media is grim. I will point that to a little gap in the policy on licensing and all that. We over-license certain areas so that we crowded the market, while market factor would be allowed to sort that. In some areas we over-licensed. Ona nyũmba cia mohoro ikĩremagwo nĩ kũrũgamĩrĩra mĩbango yao ya o mũthenya nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. MCK nĩ cakaĩte kuona o mwaka nĩ gũkoragwo na makĩria ma arutwo 2,000 arĩa marĩkagia kũthomera kothi ya ũmemerekia, ĩndĩ no arutwo 200 monaga mĩeke ya mawĩra nyũmba-inĩ ici. Could there be an opportunity here for us to develop platforms that are homegrown using the same technology, especially open AI, knowing what capabilities our young people have? We have seen media houses going rogue, continually going rogue, and nothing happens. The only thing we will get is a letter or a statement from the Media Council, and they continue to do it and nothing happens. So I wanted to ask, what teeth do you have to bite now? Every year we have no less than 2,000 fresh media graduates coming into the market, and they have nowhere to go. So just at a global level, we are doing a comprehensive study now. The exact numbers could be out, but that's just a grim show how the market looks, that we have a saturated market, number one from the content producers, and number two from the professionals themselves joining the market. MCK yũrĩtie bunge kũmateithĩrĩria kũthondeka watho wa kũramata nyũmba cia mohoro kũgerera mĩtambo ya ũũgĩ wa kĩrĩu wa AI nĩguo gũkorwo na ũramati mũkinyanĩru igana kwa igana. We will be asking that the committee helps us to acquire a modern media monitoring system which is AI powered, because it is we have more than 500 broadcasters in the country in different languages. We want an AI-powered media monitoring system to be enable us monitor the broadcasters in different countries. MCK yugĩte wĩra wao mũnene nĩ kũramata nyũmba cia mohoro na kũrũĩrĩra iboto cia andĩki a mohoro rĩrĩa ciaunwo. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mbunge-inĩ ya bũrũri kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy wa Ndia wa Mũrĩithi.